Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũthami gũkũ bũrũri-inĩ, mũtaratara ũyũ ũrarĩrĩirio kwambĩrĩrio kuma tarĩki 1 mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga arĩa othe makoretwo makĩhũthĩra passport cia na hau kabere mena ihinda rĩa mĩaka 2 nginya tarĩki 31 mweri-inĩ wa 8 mwaka wa 2019 na nĩguo makorwo magĩcenjia na kwĩgwatĩra passport ici njerũ. Passport ici cigũkorwo ci cia mwanya amu nĩ irĩkoragwo ikĩhotithia mũingĩ wa Kenya gũkorwo ũkĩgenda na gũtuĩkanĩria mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro hatarĩ na mĩhĩnga. Ũtiganu mũnene wa passport ici na iria irahũthĩka mahinda-inĩ maya nĩ kĩũma kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩkĩruta ũhoro wa mwanya ũkoniĩ mwene passport, mbica ya kĩrengo, hamwe na ũthũrimi mũkindĩrĩku wa maũndũ megiĩ ũgitĩri marĩa marĩkoragwo mahĩtũkĩtio na kũhũrwo thaĩri nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ gũtabarĩra thabarĩ cia ndege. Oho passport ici iria nĩ maita merĩ nĩ irĩkoragwo na rĩtwa rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro hamwe na marangi matiganĩte ma bururu, rangi mũtune hamwe na rangi wa ngirini kũringana na bendera ya mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika na ningĩ kũringana na ngathĩ na ikĩro cia andũ mwanya mwanya. Mathogora ma passport ici njerũ matigũkorwo na ũtiganu mũnene na ma passport iria ciĩkuo kahinda-inĩ gaka na Kenya megũbatarania gũkorwo magĩcokia passport iria ngũrũ nĩguo kwĩgwatĩra mũthemba ũyũ mwerũ. Mũtaratara ũyũ mwerũ warĩ ũkinyanĩrio mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ tũrĩ no ũgĩkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga na gũcũngĩrĩria gũkorwo ũgĩtĩrĩrio nginya mweri tũrorete wa 9.